Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega. Ni ndi mwega muno makiria. Na umuthi ndina gikeno muno ni kuria ndareho nyambe njugi uguo. Na director nyambe ngucokerie ngatho tondu ndona ni ureciria eroreri aya aitu na subscribers aya aitu. Na ndiugaga ni ukoragwo matambũrĩte uguo. No nginya. Mwina Kamori ni uruite bara na ni thengio muno. Karibu sana na ndingimwiraga mwatuona handu ta ha mukamenya ni maundu mega twamurehera. Muthenya wa umuthi twina rugu kwanga ni kwa gwetagwo maguta. Ni mugunda maguta wi hakuhi na town ye haha rami haha kundu kwega muno ni rokiona haha thutha wakwa hena mucii. Guku ni kundu kwega muno ngihota kurima kana wike maundu maku wenda gwaka mugunda ni ugutaririo horo waguo ni mugunda wi handu hega muno na haha reke ngwire mana ndirakuhenia haha waikara waikara ate wirorere video gihire Kenya mbenjeterere mwisho wa mweri ukire ndugakorwo naki uguo wona video ino ona ihenya toria kungihotekeka nitukuhe namba ya thimu na tukwire office kuria ciri uri ungigicera office na uri ungiuka site visit wenda uka site visit no tutanathie muno reke twambe tugeithio ni Kamori tucoke riu tugitaririo ni director uhoro wigie mugunda uyu so mko karibu sana Mr Kamori. Yes. Geithia arata aitu mwiroreri wa Simon K TV na ni ndakugeithia no muthi otoguo Simon K atariria twi mwena uyu wa Katutu director ne gukorwo agitutake through nyambe ndimageithie na ndimere ni ngatho muno ni kaingi andu matiririkanaga gucokia ngatho muthi tumacokerie ngatho tondu mwaka uyu mieri iyo iri mihituku ni matunyitirire na njira nene muno Saimo wi muira project iria turutite back to back na ciothe iroka magaciamukira makariha na njira njega na ithui director tutongoretie agaturutira title on time. Very true. Uguo ndikimageithie muthi ndikwaria muno tondu title ni ngitwarite wega gutire thimu iroka ati title ni ikarite. Okay. Title iria tutigitie ni cia Jua Kali. Okay. Na icio ni njui wiki igiri igithira ni cigukorwo ci ready. Niguo Ndimere maikare mitambo-ini mathikiririe kuria director turehe no ngugicoka ho ndikimahe bei na mitaratara ya kugura ndikimere me karibu sana. Yes. Thank you muno Kamori na ni ngwenda kumera ati tutanathie muno ni turai na katutu ingi tutaranire nayo thiku igire matigeciria ati no yo eno riu uyu ni mugunda ungi uria ni urathirire na wi haha riu uyu niguo ni ungi no uyu riu wi Katutu riu na tukumita town center kana tukumita ati CBD Katutu CBD tondu Katutu ni weno haha. So director we karibu sana. Asante. Nigukienda riu ugitariria andu aya uhoro wigie mugunda uyu na ukimageithie na ukimacokeria ngatho ni matunyitirira muno so we karibu sana. Wa mbere Simon kugeithia andu aya aitu na ngeithi cia endo wa mwathani niguo tukinyeria nginya hau ni kiama kia Ngai. Amen. Na ugukorwo matunyitiriire tugakorwo tuthiete rugendo ruru rumwe na tuthiete wega muno Simon tondu no njuge uguo Kamori igire no ri igire ati mwaka uyu ni mwaka wa magetha koguo mundu ndakae kwaga gwika atia kugetha tondu riu mundu ahetwo riri o ikonia riake kana gikabu giake egethere riu uingi wake ri na nda yake uria igana ri niwe ukumenya koguo tukaiga atiriri karibu muno na ithuĩ ni tukugeria ati haria twahota tukorwo atiriri na keki ithuĩ twinayo mundu ndakaige aca riu ri no wagitwira tugethere twagetha ku niguo koguo kamera ni tukenete tugacokeria Ngai ngatho tutwarithia hamwe niguo na tukaiga Ngai ni akoretwo mwena witu muno. Very true. Riu Simon kundu guku ri niguo nikuo riu twaingira haria tukinyithitie maguru maitu ndakwira handu haha nyambe ngwire twagucania muno na Kamori to Kamori ri ni aranjukuma muno handu haha ri Simon nginya ni tucorete go down. Okay. Tondu handu haha turenda gwikira processing ya irio. Okay. Ito ni tauni riu ri turendia mugunda uyu wi haha last week niguo ona ndigwiciria ni uraninire nduko ithatu niguo riu Kamori anjira atiriri tondu na list iyo urenda njike atia nayo
ya andu ona ni ndi nayo na riu andu aya ri kiu kiho ri na tondu o uguo tugaga twambaga kwigurira ri niguo na ni twigurire ri tukamake plan yo tugumitwara handu hangi niguo anjire tondu hau niho andu itu marenda muno ri no amatwara commercial ri na no maretia ri ndina list ya makeria indo 15 thaa ici ri niguo ukwenda njike atia ndimere gutire akimwira he muthenya umwe ndiciria aranjira muthenya umwe ni munene ahe ithaa rimwe ndarikia gwika atia gwiciria no turakiuga atiriri andu aya no aitu maundu mau mothe turenda gwika no maitu niguo koguo tukaiga atiriri tutikwenda gutuika ati ithue ni ithue tutarehete ki niguo tutaprete our part very true turakiuga haithuru ni tugwika atia na hindi ciothe tukineana kindu ni tundendaga kuneana na ngoro theru kinda tuikare tunyitetie niguo tukaiga tondu andu aya ni itu twetikira ni tugwika atia ni tukumanengera niguo riu kundu guku Saimo ri o ta uria ngwiraga twambie thabari itu Nairobi niguo umite Nairobi guka nginya Thika niguo uke nginya handu twitaga Kanyonyo Kanyonyo woe the Greater Northern Corridor niwe no niguo turorete ingira ndagika ciaku 15 niguo koguo toto umite Nairobi gukinya haha ni ithaa na nuthu na wi muira thaa ici ri ni thaa 2 niguo tumire thinacara na nuthu niguo na tukite na tukahurukanga ndakwira koguo ri ni handu hakuhi muno no ta uria ngwiraga iria no ngwiraga yothe ko thiini wa Nairobi Metropolitan Region niguo koguo tukurehete haha ndwikite atia niguo rurite wi gukinya waima Kanyonyo waingira the Greater Northern Corridor ta center ka mbere itagwo Kathiani niguo uingire area nene itagwo Katutu niguo riu wi Katutu ri wi mugunda-ini tondu ona Katutu yo nuthu ya Katutu niguo irio mugunda-ini uriku uyu mugunda-ini uyu niguo na commercial ni twiriga kwendia Katutu commercial phase 1 na phase 2 ciothe irio area iriku no uyu riu niguo wi hakuhi muno na nikio ndirakwiraga ndurenda twake go down na twambie guthondeka animal feeds kundu kuriku guku niguo no riu tondu o undu tugaga wi mubango wa Ngai ri turakiuga twike atia tunengere andu aya itu onake uri ukwenda gwaka go down iyo ri kana kurima ri kana ake mucii ri niguo karibu riu Saimo mugunda uyu ri twaiga wi town iyo uyu ti haria tugaga ati ni mita igana kuma town na ti kugemereria ndakwira ino ni beturu wi haha niguo uria ni mukawa uria koragwo haria Katutu niguo borithi tiri haria thukuru matukatimo maya mothe ona ta haha mundu wina ya BNB haha haya si haha ena ya BNB ciake 10 haha tugathake no town Saimo na kamori ndari anjira nduri wera kush na ni ngwirite Saimo maya ni mai ngwiraga macongea taru muthuri uyu ri to ni ndakenda kurutira wira haha ri turaritie nake bohoro ino yake ri yo tukwamba gutumira mai mau kamuira turika atia turika teito koguo kundu guku ngakwira Saimo ni town ino ni town irakora na ihenya muno tondu wi muira twambania nawe haha niguo na ngikwira ubururi uyu no wa iria nao na uki niguo koguo ri twiyoere riu kwina kindu kironeka tukwihinda ritekuoneka taru migunda teno mugunda uyu Saimo ti hindi twawoya twawoire tene no turite na plan turikie kuria kwa nguku turute handu hangi twambie guthondeka indo citu handu hariku products citu haha koguo ni kundu riu thaici migunda ithiete kurite na tengerete no na prices ithiete ciambatirite na actually ni kio rimwe tuhotaga kwenderia andu aya indo ici na bei ya raithi compared to ti hindi twagura ko ni thaici turagura bei iguthie ikite atia yambatirite niguo kundu guku Saimo ri thitima ti weno na ni uramiona haha niguo ai ni ndakwira kuria mari mathukuru any facility you think about fara ni weria the Greater Northern Corridor Saimo niguo iria ngwiraga i thiini
thĩinĩ wa blueprint twĩtaga vision 2030 nĩyo yarĩ bara ĩmwe ya kũhingũra kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ Saimo mũndũ wothe ũna ukwendaga tĩri to nĩ njũĩ gaka kwanza mũndũ angĩka wa mwĩkĩrĩra video ĩno mũndũ nĩ eke atĩa na kamori igithie na ihenya Saimo face ĩrĩa tũrarĩ harĩa rĩ twarĩ haha mũthenya ũrĩkũ mũthĩ nĩ kaigana mũthĩ nĩ gatatũ ĩtiguo twarĩ harĩa ngo gatatũ ngianĩrĩra thutha wa kĩndũ ngianĩrĩra ta Friday no Saimo by yesterday gũtirarĩ kĩndũ yesterday ona nĩguo kamori anjĩra rĩu tiga kũnjĩra atĩ mũthenya ũmwe agwĩciria ũrĩa nĩguo tũgwĩka atĩa ona arakĩhũrire gwĩ gũtuku mũno koguo tũkera mwĩroreri mũndũ wothe ũkuona mũgũnda ũyũ nĩguo kana kĩmenyithia gĩkĩ nĩ arie na kamori ona ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka tondũ this is a commercial plot kũndũ gwaka matuka wenda go down tũrakaga wende ona kamũkawa gwaka kũndũ kũrĩkũ gũkũ wega ndakwĩra bara nĩ weyo yani kumĩra bara main nĩ werĩa nĩguo thitima ci hau koguo all the amenities are there ngamera me karibu tuwe haha Ngai nake atũteithie tuthiĩ tũtwaranĩte ũguo na njuge Saimo andũ aya hĩndĩ ciothe twameta mokaga Saimo koguo tukamahoera Ngai ona maihũrĩrĩrie nigetha mahote gũka twarane tuthiĩ twĩ hamwe Saimo wow thank you muno director na mũgũnda ũyũ niĩ hakwa nĩ wangenia mũno akamori ũmenye hĩndĩ ĩngĩ twanĩrĩire commercial harĩa ngĩkũhũrĩra mũthenya ũyũ ũngĩ atĩ njigithie kamwe ũkĩnjĩra nĩ tũthiru rĩu wambe make twambere twĩrĩ nĩ twa Saimo harĩ harĩa mũndũ atatigaga na ndĩmwĩre andũ arĩa mũracerirwo hihi nĩ kuoya mũgũnda ũrĩa ũngĩ reke nduge kwĩ maũndũ mamwe mekĩka na gĩtũmi rĩu haha nĩ hega makĩria taũni haha ya Katutu nĩyo nĩ tũramĩona na Rami ĩ haha rĩu haha na ti harĩa ũgaga atĩ ũngĩ sprint 100 mita ĩno Rami na nĩ tũramĩona ĩrĩa bike nginya nduthi nĩ ũramĩona ĩkĩhĩtũka nĩ handũ hega mũno makĩria na barabara ya kũingĩra nĩ ithe ĩyo ndakĩmĩona ĩ hau na ĩ sawa piũ so wona video ĩno mũrata wakwa wona video ĩno ndũgeterere tarĩu he mũtumia ũrethereire aranjĩra Saimo njigira twĩrĩ akandigĩtio hanini ona rĩu ndikĩũĩ kũkĩmwĩra atĩa nĩ rĩngĩ andũ nĩ ũmeraga maũndũ makona tarĩ o itherũ ngona he wanjũri ai mũgũnda kogũragwo ta mũgate gũtirĩ mũndũ ũgĩkorwo wagũra no tuku rĩu agĩkĩhũra mũthenya ũyũ ũngĩ akorire nĩ mĩthiru so wona video ĩno tafadhali mũrata wakwa hena namba ya ofici na kamori nĩ akũheana na nĩ harĩ namba yakwa na nĩ twĩkĩraga hau video-inĩ hũra na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhotekeka wĩtie mapu nĩgetha ũmbuke gaku ũgĩetagĩrĩre mũthenya wa site tondũ nawe ũgatĩ weterere nginya rĩrĩa tũgoka site nĩ ũgũkora broti ithirĩte na ndakwĩrire kambuni ya tayari nĩ ndutĩte nayo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrathiĩ gũthirĩte tũrĩu itarĩ ndaigua curu kana cere nĩguo ũguo no kĩbuka broti rĩ ũrambuka wĩna confidence atĩ andũ aya nĩ legit na andũ aya nĩ genuine ndũrĩ kĩndũ gĩa kugatunyo na nĩ broti ciĩna taito kana citirĩ na taito ciĩna taito na noigua Kamori akĩaria ũhoro wa taito ugatirĩre gũtirĩ mũndũ ena thirĩ wake wa taito rĩu ũguo na wĩ diaspora kana wĩ kũrĩo kana ona wĩ gũkũ Kenya wona broti ĩno buka hũra thimũ kana ũkiuge ũtũmĩrwo mapu wona amba ũtũme kĩrĩa wĩna kĩo ũbuke ũheo mũthenya wa site visit ũke wone broti na ndĩna magũkũ woka ona woete kamwe nĩ ũkongerera gakerĩ Kamori nĩngĩgathĩrĩria mũgũnda ũyũ wendo endige ndiĩ kana gũcoka tũre rĩu haha tondũ nĩ Rami-inĩ kĩaya tũrendia milioni 2 rĩu nĩ wega ũtũhe ũhoro wa bei na andũ aya makĩmenya kũrĩa mangĩũka ofici na niĩ ndacoka mwĩroreri wakwa nĩ niĩ Kamori andũ aya no niĩ ngamarehe site andũ aya mahũra thimũ no niĩ twaragia nao na nĩ ngenaga mũno mũrĩkĩtwo nĩ kamera ĩno yaku tondũ oguo ndĩmeraga kamera-inĩ ona moka ground noguo monaga kũhana mũndũ wĩ thin rĩu twĩna andũ a diaspora na andũ me bũrũri-inĩ ofici itũ ĩ kũrĩa Thĩka harĩa mũno hoĩkaine Gatitũ no tugaga nĩ kũrigania na Crevas Inn Hotel na hena petrol station ya Shell twĩ kũu building ĩtagwo Mco Plaza ngorofa ya gatatũ 302
twarĩ 303 tũgĩthamĩra ofici nene nĩyo 302. Rĩu gũkũ tũragwĩta Katutu Commercial Hub 3. Ũguo nĩ kuga nĩ twendetie 1 na tũkendia 2 no the tũkamahe taitũ. Na gwĩ kĩndũ kĩmwe twĩtĩagĩra Saimo K gũkũ gwitũ customer nĩo makoragwo na thirĩ witũ wako kũgĩra taitũ na arĩa rĩu a installment. No customer nĩo mena either ndatũrĩkĩirie gũtũrĩha kana ndagĩrĩte taitũ. No ithuĩ mwena witũ Ngai nĩ atũteithĩtie mũno, tũtirĩ twacerithĩria mũndũ taitũ. Ona kũngĩũka kahitirabu nĩ cererwo na wiki 2 na no tũmũ updateaga. Gũkũ Saimo K tũtinĩtie cia 50 by 100 na toiga 50 by 100 nĩ kuga ũngĩenda nuthu ĩka nĩ tũgũkũne, ũngĩenda ĩka nĩ tũgũkũne, ũngĩenda kuota nĩ tũgũkũne. Koguo nĩ kũrĩa tugaga twatinia cia 50 kwa igana, no rĩu wenda more than 50 by 100 no ũkuona. Gũkũ mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash tũraheana na thogora mwega tondũ tũramwenderia 100 rĩa 50 peke yake mũgũnda wĩ taũni-inĩ, mũgũnda commercial. Wow, that is very good. Nake wa installment buyer 100 rĩa 70 na mathogora mau merĩ nĩ hamwe na taitũ. Wow, ndaigua. Ũyũ wa 100 rĩa 70 ambia buku na kuma 50 ici ingĩ igũtigara tũtirithanie nake mĩeri 6. Na nĩ ndenda kũmera mũndũ angĩkorwo ndakinyĩtio 50 o ũguo ũramera agũtũhũrĩra thimũ na nĩyo 0715 999909. Oke tũmũthikĩrĩrie tũsaine agreement tuone ũrĩa arĩrĩhaga bora mĩeri 6 ĩgĩthira akorwo arĩkĩtie kũrĩha. Yes, thengiũ mũno Kamori, thengiũ mũno na nginya nĩ ũndũ wa mbei waheana na mwĩroreri mangwĩre mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno. Na ithe tũraigua ngari ikĩhĩtũka kũrĩa cirahĩtũkĩra kũrĩa 100 ha ona ndũkoe kamwe oya twĩrĩ hĩtũkai na twĩrĩ mũgũnda ũyũ wĩ handũ hega mũno na ngwĩraga niĩ nĩ maitho maku ũguo ndakwĩra ũguo. Ũngĩgoka gũkũ ũkore ũrĩa ndĩrakwĩra tiguo ũkan subscribe na ũhũrĩre thimũ ũnjĩre Saimo we wĩ mũkũrino wa maheni we ndakwĩra handũ haha nĩ hega biũ mũrata wakwa. So mwĩtĩkĩra kũ-invest na kambuni ĩno na ona ngiuga ũguo nĩ ngoragwo ndĩ na content na nĩ mũngenagia mũno ndĩmwĩraga ũguo ma mũtirĩ mwahĩngĩca. Ndĩmwĩra tũkĩambia kũruta wĩra na inyuĩ nĩ ndarĩ na kaguoya karĩa mũhiku karigwo rĩu marĩ na nĩguo mandũ marahũrwo gũkũ nĩ ũndũ wa taitũ rĩ. Niĩ ma ndĩ ta Saimo ngũcoka ndore nakũ no mũtirĩ mwahĩngĩca na mũtirĩ mwanjonora na mũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũguo. So mwĩroreri ndagũthaitha tu namba nĩ waheo nĩ Kamoria 0715 999909. Na nĩ kũrĩ manjĩra nĩ tũmiugaga na ihenya nĩ 0715 99 no wandĩka ũguo andĩka 99 ĩngĩ na 09 kana nani no ũhũrĩre na 0724 33 director tũheane yaku. No nĩ njiganu nawe nĩ ũkũmahĩngĩca rĩu ũngĩhũrĩrwo thimũ director. Anyway, Ngai amũrathime na director nĩ njũndũkia gacigo cia mũico ũkĩra andũ aya nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Niĩ no kuga marathimwo Saimo na andũ aya tũtwaranĩte wega mũno Saimo torĩa ngoretwo ngĩkwĩra kwĩ arĩa twendagĩria cash buyer nĩguo na nĩ tũkoretwo tũmahete taitũ ciao. Kwĩ arĩa tũtwaragĩra installment no na andũ acio ngwĩraga ona rĩrĩa ahĩngĩcĩka nĩoyaga time akera Kamori niĩ nĩ ndahĩngĩcĩka hana nĩguo no ũngirĩrĩrie na rĩmwe reasons iria akũheaga nawe ũkaigua nawe korwo nĩ wĩ iratũ-inĩ ciake no ũngĩamũkirĩre. Koguo tũkaiga marathimwo mũno ngamaiya maihũrĩrĩrie na mokema we commercial ĩno nĩmeraga ithuĩ tũgacenjia matũra marĩkũ matũra maya tũtigetĩkĩre gũtigwo na thutha. Twatigirwo na thutha Gĩtengera, tũgĩtigwo na thutha Mwĩhoko, tũgĩtigwo na thutha Rũirũ, tũgĩtigwo na thutha Thĩka, rĩu ningĩ gũkũ kũrĩa Ngai atũhete Rwaka
tutigwo na thutha Saimo niĩ gũkũ ndingĩtĩkĩra good rĩu ngakiuga Ngai amũrathime mũno nĩguo na makĩria mũno amuongerere nĩgetha tũhote gũthiĩ tũtwaranĩte hamwe Saimo nĩguo yes so thank you mũno director mwĩna Kamori no na niĩ mwĩtĩkĩre ndĩkĩrie hau na mwĩhĩke na ihenya aratakwo wona video ĩno immediately ona korwo nĩ ũragũrĩte ũrĩa ũngĩ hihi ũkorwo wĩna mũrata waku rĩ mwĩrĩre kamũgũnda gaka nĩ kega mũno so God bless you so much mũgĩe na ihinda rĩega thank you